Mbere ya githurano kia mwaka wa 2017 mutongoria wa ODM Raila Odinga ari muhari-ini wa mbere gukumithia thirikari ya President Uhuru Kenyatta kumana na ngombo gicicing'a iria yakombete na ciande cia bururi igakuithio murigo uyu wa mathire. We want that the Jubilee is overborrowing, overspending and overstealing. Odinga akiuga mbeca icio na itiahuthagirwo gukinyaniria uthii wa nambere indi ciari cia kuriha mishara na cia kungumio. Jubilee is syndicating $800 million to international bank loans, not for development, but to plug the holes that their looting has created. Mweri wa 10 mwaka wa 2016 Odinga akiendekithia maundu matano niguo guthurima uhoro wa ngombo cia bururi, akiendekithia Uhuru etane kigomano gia gucirira mathire ma bururi, kwenda thirikari itaririe kigina kiria ikombete, kihumo na uria ikariha, itaririe uria mbeca icio ihuthikite, kuria iri na haria tafarira cia uthii wa nambere ikinyite gukinyanirio, guthurima kana tafarira icio iri na bata na kurugamia ngombo ingi. Mr. President, please get up and report on duty. No riu Odinga atariria bururi ati ni makanyitanira na President Uhuru Kenyatta thabari-ini ya China wetano kuria matanyitwo gukomba ngombo ya ciringi bilioni 360 cia waki wa reri ya SGR kuma Naivasha kinyagia Kisumu. Akenya makirigwo gitumi kia Odinga kwambia kunyita mbaru ngombo cia thirikari o rimwe. Na Uhuru agarurukire ira wagarurukira ira ndagarurukite ungimurora tondu Uhuru niwe wetikirire kurwa na ungumania. Ungirora hawe ya Raila kuma 2013 nginya 2017 Raila akoretwo akiaria uhoro wa ungumania. Mutaaramu wa maundu ma utongoria Professor Peter Kagwanja arauga ngombo ino ya mwaka wa reri yaiguithanirio mwaka wa 2013 riria mwaka wa reri kuma Mombatha wambikirwo na ukagia na agreement ati China ni gusupport Kenya kuthondeka reri kuma Mombatha nginya Busia. Kindu kiria marathi kuonania ku ni bisha ati Kenya iraria na mugambo mwe. Bururi wa Kenya wari na mathire ma ciringi trilioni 5.4 mwaka-ini wa 2017 kuringana na gikundi gia Seton, thiri uria ni gicunje kia 56.2 hari igana kia utonga wa bururi. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.